tumagaragani kitu gethe mieramano mundu atekumenya uri athie gukora ugikinya kugu gakora ti uri ureciragia tondu riu nie ndaigua Dubai ri ndeciragia ndathie bururi wa iria nao na ukino riu wakinya kuri ugakora ti uri ureciragia riu nie ni kwandeka riu ndokiraga kiroko ngamuthambia nona riu ni kagukaga kuru ni kamundu tangitigira ati ingithi kumuthambia nganjie maundu mahana ati riu da ni akiregaga tondu ni arona ni mundu muiru ti mutumia wake riu ni ngugigakunya he ndikere tuthie bafu gatikwaria hinde yo ni akurira no tuguthi bafu akiriraga tugagithie ngamuthambia ndarikia kumuthambia riu ngamuhe breakfast ngacoka ngamuruta hau njariu agagiota kariua ona riu ni riu kagukaga kari he handu hakinyaga riu ukona no uhuthirire no nduku kahura ukionagwo tondu kuihurite kamera no ni ndakihuthiraga njira ciothe cia ukenya tondu riu guka uyu ri ringi ni utuku ni karegire gukoma tumagaraga tugethe miaramano tutekumenya uria kuricoka guthie no tugithie tuthiaga na mwihoko ati tutigucoka moko matheri kwimathiaga makainuka na kindu kwimathiaga makainuka matari tondu minyaka itundikihanaine omundu agikoragwo na ihinda riake njuria kwi agent muhonoku agent ri eh ndi muhonoku soni eh agent ni ahonoku no tiothe koguo gutuonaga online tiothe oru na tiothega tiothe oru na tiothega tondu ni ugugicemania na agenti urakwira uhoro wa ma na no ugucemania na agenti urakuhenia tondu inywe mwita agenti ri ni mutwiraga turite commission ino ya 120 ri kuria kwina mawira mega na maisha mega ri wewe ka agent mbona we usiende huko mwiroreri wa channel ya DJ Sonemu. Wow, it's been long but I'm back. Nilikuwa 1, 2, 3 and dashoka tuare back to school tuareke and on set I have a beautiful young girl all the way from Nyandarua kwa waru kigaithia andu a Nyandarua guku wi mwega mwiroreri wa DJ Sonemu ha marito makwa njitagwo Njoki wa Ndegwa yes kuma Nyandarua na Nyandarua county Nyandarua no fara moimirwo Nyandarua no fara twaimirwo so ni witu no irio no irio ni tu wandi ngithura riri muthuri waku mekuo aingi na umuthi ndakurehe we encourage riri young generation mostly young ladies wame give up in life through your story ni tuku encourage aiganona yes mwiroreri wa DJ Sonemu nie njetagwo Njoki wa Ndegwa o togwo ngugite hau gabere njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyandarua county nĩkuo njiarĩirwo ngagĩkũrĩra kũu ngathomera kũu ngarĩkĩria cukuru o kũu rĩu ngagĩũka mwena ũyũ wa Nairobi before ũke Nairobi rĩ nĩũĩ toko we wĩ ciana iria ciawita Beats Gabru Badi ndũĩ thĩna nĩkĩ aca Sonemu witũ asa nie dire okay dikuga ni thina no ni thina tondu gwito tuciaritwo turi atano na ni nie first born na no nie mwana wa kairitu riu no akiona riu acio ngi ni mwana ndathomeire cukuru wetagwo Rutara primary school o ku mwena wa Nyandarua ngikirikia class 8 ngithie high school ngithoma nginya form 4 ngirikia ngiuka Nairobi riu nona uru woka Nairobi ri mundu anja ambaga gwetha handu ha kwinyitirira muira riu ukimenyete ni naku Nairobi uguka kwao kana ni wari mjanjes ehe hindi ona ndari ka innocent I think I ona ndiakinyetie 18 ndiari na ID ngirikia form 4 ndarikirie 2017 na ndiari nginya ID hindi iyo ndokire kwa murata twathomaga nake high school tondu cukuru witu wa high school yari boarding ndokire kwa murata kairitu twathomaga nako twari ndugu ona riu akira mamu wao he murata wakwa ingie ndoke tumenye kana ni gucokera tugucokera cukuru tondu tutiakihetukite uguo
tutiake gweta na tukiahetukite riu no na riu mundu stranger guka ri aciari ake no maregaga no riu ni ndakiriria aciari akwa marie na aciari ake riu aciari akwa tondu nao ne makirigito riu mekwa bakunduria kuri ngiamba ngigithie gwa kairitu kau na ngikiamukirwo ngikara kuu ihinda riigana ona riu no na ndingigeikara kuu hatari undu ndireka niguo wekaga atia kuu kuu ndari guikara o guikara nigetha riu njaririo handu inginyitirira ngigeikara ngicaririo ni muiritu riu sister ya kairitu kau riu kamurata gakwa akinjariria wira wa nyumba Nairobi ngiamba ngithie wira wa nyumba nginyitirira kundu gwitagwo maziwa maziwa ha fort kahawa o jogoro road ehe ndo handu hetagwo maziwa ngiruta wira wa nyumba ta mieri ina ngicoka riu ngiuma ndauma riu ni ndaihuririo guthie college ndathomeire thika ngithie college ndekaga itagwo plumbing aya ngika plumbing building and construction sibione ibo aya we ni fundi ngika na ngirikia ndarikia riu ninge ngiaga gwa guthie ngicoka wira wa nyumba we na kothi yako ndina kothi yako ngicoka wira wa nyumba handu hetagwo mbotela ngiruta ruta ninge na kuo kuu ngiuma ni undu wa maundu matiganite guku kihitani uguo kuu ngiuma ninge ndauma hau ndathirio wira wa nyumba kundu gwetagwo kirigiti ninge na kuo ngiruta wira wa nyumba ni ukinogia no ngai ni agicokire akindemera njira ngiamba ngithie mabururi maya mathiagwo marafu riu hau niho ndoeire passporti na ngitua itua riu ria gugithie naku guthie na kuu nu gugu connect ndase taoni ri tondu ni ndambite ni ndirikana ndauma wira wa nyumba ri ndathire ngiandikwo handu kahoteri-ini handu ndendagia cai haria tirumu hau ni ndendangagia cai na irio riu gugitio irio riu gugitwara kuu bara irio hau niho ndacemaniirie na mutumia okaga hau ranji ngaigua akihura thimu akihura thimu ria wiguaga ngihura thimu twinawe aga uko na passport sijui niko na Dubai niko na Oman sijui niko na Lebanon unataka kwenda wapi uko na passport aga ndu maundu ta mau riu angikinjira hindi yo passport ini ciumaga narua tondu ni ndirikanaga ndoya ri yaumire na mieri itatu akinjira njoe passport ngioya passport hindi iyo ona mbeca ngandiari cia passport ngikihaca uguo kuri aciari makihe ngiri inya na matano ngioya passport ndoya passport ihinda ria mieri itatu ikiuma o ngirutaga wira hau ha hau kamukawa-ini kau ndendagia cai na irio ugithie ngigithie wathire bururi uriku ehe riu ni ndambite ni ndo agent ucio tuona na riu ni twakiheanire namba cia thimu riu akinjira passport riria kauma ngamwitha riu riria yaumire thutha ihinda riu ria mieri itatu niguo ndamucaririe ngimwira wanjirire passport yakwa yauma ngagucaria na riu passport ndinayo guoko akinjira ona woka ihinda riria riagiriire thaa ici kwina mawira ma Dubai ma Dubai ma cleaner hindi iyo hindi wari wira wa cleaner ngigithie akindwara andwarire process yakwa yatikire ihinda ria wiki igiri within 2 weeks ni anjugurikiire ki na ki maundu mothe ticket visa nini na ngithie ngiumbuka ngithie riu kuria ndathire wira wa cleaner ri riu kuria ndathire wira wa cleaner Dubai ri ni kambuni ndathambagia thibitari ndatindaga riu kuu ngikirini kuma ruciini nginya hwaini 6 to 6 ngiruta ihinda ria mweri umwe ngiigua ni ndanoga riu wanoga ucoke Kenya I kana ucenjie muga mucenjagia ki nyumba ehe riu ucokaga wabici ni kuri wabici tondu riu guku ri ndirarugama ndirari Kenya ni ihinda riakwa ria mbere kurugamaga kuma kiroko nginya hwaini 6 to 6 ndugamite ngithambia kuu riu nie ni ndaiguire nogete ndaturagwo ni maguru makaimba nie nginoga ngicoka wabici riu haria ndacokeire wabici ri makinjira riu thaa ici wira uria tungikuonera nwanga wira wa guthomithia ciana ni ukuhota guthomithia ciana ngimera ireke thii ngagerie tondu ndikigathomo ngiri nako nokorwo ti kanene
ngigithie ngiandikwa wira wa guthomithia ciana ciari ciana igiri no ciari nene umwari na miaka itandatu ucio ngiari na miaka enana ngikimathomithia kwari okomonia ringi githungu no na riu komonia 1 plus 1 ndingiremwo ndingirigwo ngeikara kou ta mieri ina ngeigua riu ningi ni ndanoga tondu riu nona ciana ici ikoragwo cithumbura ugiagwo na ici ciana umenye nie wa mbere riu okay ni ngirerete aria me thutha wakwa no riu aya ni nona riu ni mwana ota gutire kiugwa ta ngigwita mwana uyu ona no akuringa na wendu ngimuringa na wera nyina no na riu acio makitindanagirira ah nie ngeigua ni ndanoga ngirio ni mutwe ninge ngicoka wabici ria keri ndacoka wabici niguo manjuririe riu ni wira uriku ngiugukihota ngimera nie njetherai wira nguhuta makinjira riu we no nga tugucokirie Kenya tondu riu ni ngiremire no ona na kuria gutire guthaithu no riu ni hokire mutumia wacaragia mundu ugutake care yani kurora mundu mukuru endaga mundu ngimurorera baba wao no riu mutumia uria wokire kuria ka no one muiritu ungimuroragira baba wao ri ari mutumia muniaru we mukuru riu ngirigwa ngikorwo uyu niwe woka gucaria mundu akurora baba wao ri baba wao akihana atie tondu ni ndonete ni mutumia we mukuru ngicoka ngikiuga reke naguo cio thingagerie mutumia ucio agikiriha tondu ni kugurwo tuguragwo agikiriha mbeca hindi iyo twaguragwo ngiri mugwanja cia kuu ngiri mugwanja cia kuu ni kindu ngiri magana meri ma 50 cia guku akingura riu ngigithie nake mucii ngigithie ngiona kaguka ngikona uria akahana ngicoka ngiona kanyumba uria gakiigana ona uria gakihana he nie ngeigua ndahumuka tondu wa mbere ndonire nyumba ino ti nene na nyumba ino gutire na ciana ndirarora tondu nie okorwo he wira ndamenete ni wakurora ciana na gutire na kinyumba kinene ati kia ngorofa kanyumba kario kanini no na riu ndathire ndikia giva tondu ndi wabici ni ndoritio ati riri wira uyu wakurora mundu mukuru ri no uhote ngimera ona niguo ndathomeire makinjira ni uri certificate e no ndiakuire magikinjira ni sawa no na riu ndahenania ni thomeire ndathi kuria ri ndawa iria nda riu ni kuni test kana ni njui ri ndaneyo ndawa cia cukari cia pressure cia ndu magakinjuria no tondu ni nyandike na githungu na matiu guthoma githungu ri omoi guthoma na kiarabu riu ni manjuragia ici ni cia kingathoma ngamera ici ni cia cukari ona ici akiri cia pressure ici akiri cia ndu no no ona ndiui no na ni cia kiandikitwo ukamuhe kiroko aria ici nacio ukamuhe atarite uguo riu nie ucio niguo riu ndakirutire nginya haria ndakirikirie contract challenges main we ukitha ukirora guko yo wari uriko wa mbere nie ndire ndarora mundu mukuru handu soni riari rita riakwa ria mbere na ni na ni hey, gwesi yari challenge tondu riu umenye muthuri uyu ni mukuru ni nie kumuthambia nie gwitikira nie gwitikira no ni karegaga tondu to mundu tu tukoragwo twithumbura muno ni nie kumuthambia ndathambitie muthuri mukuruku no ni ngugitikira thina ni muru wa kere ni nie kumurugira na ndimuhe no nie hakwa ri ni ndonaga geka wira kahuthu ndiwe kana ni tondu ni ndakiri na thina muno na wira uyu ni ndirona ni muhuthu no ona tondu riu gukira ruciini ri ngukira riria gokira okira tha inya ngukira inya no riu gokira ithano ngiukira ithano karumu gake kari kanini tondu kari o karumu gake kahanaga kanyumba ka bed sitter riu ndokiraga kiroko ngamuthambia no ona riu ni kaguka gakuru ni kamundu tangitigira ati ingithi kumuthambia nganjie maundu mahana atia riu da ni akiregaga tondu ni arona ni mundu muiru ti mutumia wake ti mwana wake ii na karega he uria riu ndiwe kana ni depression yake nguthite soni tondu riu ni ngugigakunya he ndikere tuthii bafu gatikwaria hindi iyo ni akurira no tuguthii bafu akiriraga tugagithie ngamuthambia ndarikia kumuthambia riu ngamuhe breakfast ngacoka ngamuruta hau njaru agagiota kariua ona riu ni gutinda nake njikarite thi riu nie ndina thimu yakwa at least ni ndirakihota kwaria na family no riu gakari umenye no karingia ni karenda guthie kioro ni karenda ringi ni okirire ni athire ni ahingurire ngitia thie na kuu nja ona no nginya ndimufuate na riu no umufuate wone ringi oya ihiga arenda gukuringa kena hinya ena hinya ka ko kare na hinya no ni gakuru yani ni urona ni kamundu
nega korono uhote gukariha no haria riu apart from gukunya ndogai kaga maundu make ihe niye ni dakaraga na ihenya soni ukihura guka wene ni dakaraga narua riu kagukaga ka ri he handu hakinyaga riu ukona no uhuthirire no nduku kahura ukionagwo tondu kuihurite kamera no ni ndakihuthiraga njira ciothe cia ukenya tondu riu guka uyu ri ringi ni utuku nikaregire gukoma nigokirire kanjia gugwitia ringi karagwiti irio ni arwarite murimo uyu wa kuriganirwo ni ekurite ringi arokira kanjigwita na kuu ciana kuita ciana ciake no na riu ni ungurikire tondu we urenda gukoma na nikarakugia no riu gaki understand no ni ndaingiragia guoko na hau muringitini ni ngagakunya ni ni to mundu to ndutugiaga mundu githemba yani ono tauma wakurakara ukarakara contract ya thira ukurinyu kana gucoko Kenya contract ya thira ri ni ndonge mundu aroraga muhuko ni ndarorire muhuko somi ngikiona riu ona ona okoro kuri ona mathina maingi ri tondu kundu kou kwi mathina maingi soni mathina ta mariko apart from maria watwira dikuga ni kwega oguo muno no mathina maingi ta riu ri kundu kou ti handu ati ungihitia unyitwo urutwo wanyitwo ni wanyitwo riu we ugutura ku thiini nginya agent ndangikuruta nginya ni hinya ni hinya unyititwo na ihitia kundu kou ti kundu ati mundu ringi angirwara wirwo nduguthi thibitari wiki undu no uheirwo matawa hau no ungigicemania na andu ega ri ngwira ni turi twaria ringi na ngikwira kwi mundu thiaga akagwira na kwi mundu thiaga ukagwirwo akagwirwo no ona ungikorwo gwiriirie atia ona ungikorwo gwiriirie atia no ugucemania na mathina mathina kou matiagaga ukirinyu contract na mathina ndiari niu ire ni kuongerera ndongereire mieri itandatu tondu uririkane ni ndathamathama soni ndathamathamaga ria mbere ndambire ngithie wira wa cleaner ngirutanga mieri igana ngithie wira wa guthomithia ciana ngirutanga mieri ina ngicoka riu guku ngiuka ngiongerera mieri itandatu uguo ni ndaguthire miaka itatu Dubai wacoka Kenya ndacoka Kenya wina savings kana bado ciakwe ni ciarairwo ihe ni ciakwa ihe asa ni ciakwa itiarairwo soni bitu ndoka riu niguo ndagibangire ngiamba ngithiĩ mũciĩ mũciĩ ona ndaikarire mũno ndaikarire wiki igĩrĩ tondũ ndarĩ na nyota ya gũgĩetha mĩaramano ya gũgĩka ũndũ ũngĩ rĩu tiguo ndagĩũkire rĩu ngĩkĩiga ngĩkĩanjia kũruta wĩra ũyũ ngĩrutaga ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga wĩra wa gũtwara andũ ona kũu mũndũ athiagerie mũnyaka wake niĩ nĩ ndageririe mũnyaka wakwa na ngiteithika ona kwĩna challenges tondũ challenges ni nyingĩ mũno okay ndikuga atĩ gũtikoragwo na challenges atĩ tondũ ndwaranaga na kũu tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga kũndũ kũu gũkoragwo na challenges nyingĩ mũno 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 nĩ mũndũ athiĩ agerie mũnyaka wake haya ũtwaranaga kũ mabũrũri marĩkũ na marĩkũ o Dubai ĩyo ndarĩ nĩ ndwaranaga kũndũ gwĩtagwo Qatar nĩ ndwaranaga kũndũ gwĩtagwo Lebanon kũndũ gwĩtagwo Oman mabũrũri mothe ma Gulf requirement nĩguo njoke ũndware nĩ irĩkũ no nginya ũkorwo na passport no nginya ũkorwo na passport njũria kwĩ agent mũhonoku agent rĩ ĩĩ ndĩ mũhonoku soni ĩhĩ agent nĩ ahonoku no ti othe koguo ũguo tuonaga online ti othe oru na ti othega ti othe oru na ti othega tondũ nĩ ũgũgĩcemania na agent ũrakwĩra ũhoro wa ma na no ũgũcemania na agent ũrakũhenia tondũ nĩ wona rĩu o me wĩra talking of agent arakuhenia no igwa complain dana ile agent bia ciakwa agitiona passport yakwa ni ciorire handu hakinya ta umwikaga atia riu uri aguthiaga sonire he mundu ukaga ageka process eka process ri agoka na passport na agagiuka na mbeca icio
agakianjiriria ageka medical akahurwo bisa indo ciothe igatumwo bisa ya uma ri mundu uyu akanjiriria kuga ni auma tene muno ni ndiriridi ona riu papa uria agent agatuika disappointed riu bisa ni yumire ni ahuthirire besa ki yani nono nake ni wa waste ra time riu agent atigeto nikio maregaga na document cia mundu tondu riu ndungiuka kuri ni so ni unjiri urenda ngutware ucoke riria bisa ya uma wanjie kunjira ati urenda guthie kana ni ndagutwara narua na ati ndureciragia process no yo ekahinda kanini uguo nduriridi no na riu nie ni ngutigwa na document ciaku na besa ciaku riu ni ciorira itigutire undungithie unjokerie gutire undungithie ngucokerie no unjokerie hathara yakwa he na wakindi ha hathara ni tukwaria heru boro warutire no nyende tuhutirie na uhe gitumi gia kuruta rwimbo ru rwimbo ru rwitagwo umathi umathi ye rwitagwo umathi tondu riu ri ruokite ndina kuria ni ndirikanaga ruokire hindi ya ramadhan hindi ya ramadhan ni gukoragwo na wira muingi muno ku na wira ku ungikorwo wi nyumba itari njega ri kana ungikorwo wi na andu akurakara ku ri urutaga wira ugikumagwo ukirumagwo nona riu ndirikanaga nigetha rwimbo ruke ri kwiciria ni ndagereire tundu tuingi muthenya ucio tondu ndarwa ndikire hwaini kindu themwe niguo ndoire ibuku ngiandika ona tikwandika ndandikaga ndandike ona tikwandika ndandikaga ndioire ibuku atire Kenya ndike rwimbo ndandikaga atiriri tumagaraga niki tugethe miaramano mundu atekumenya uria thie gukora ugikinya kugu ugakora ti uria ureciragia tondu riu nie ndaigua Dubai ri ndeciragia ndathie bururi wa iria nao na okay no wakinya kuria ugakora ti uria ureciragia riu nie ni kwandika ndandikaga tari poem no na uria ungikora ukiiturura tondu ndikire na mundu wa kwiitururira ndire na mundu ngei ingiitu ringi kuhora na kuhora thimu ringi musikana kuhurira arata ri ugakora bado nduraigania riu nie ndoyaga gabuku gakwa ngandika tumagaraga tugethe miaramano tutekumenya uria kuricoka guthie no na niguo rwimbo ru nyinite no tuhutirie gibungo kiu kiu kia mbere nyina atiriri tumagaraga tugethe miaramano tutekumenya uria kuricoka guthie no tugithie tuthiaga na mwihoko ati tutigucoka moko matheri kwimathiaga makainuka na kindu kwimathiaga makainuka matari tondu minyaka itu ndikihanaine o mundu agikoragwo na ihinda riake na rugikwo challenge muno ni team strong ni team strong tondu riu ni ndonaga atiriri soni kuri twathire nao tondu twathiete tugithiiri tugithi ndegeini twathiete turi ingi no tugicoka ri yacokete yacokire nuthu tondu kwi macokete tene ni undu wa kurwara kwi macokete ni undu wa kuonja yani nona magiragwo na airport kuria yani kuria airport magiragwo na wheelchair nona na kuri maco kuri mathire magicoka matari ona ki makorire bia ciao ni ciarirwo ni andu wao mundu ri kana ringi mundu athire na kuria ringi arutite wira miaka iri na ndaumire arihitwo na mweri umwe tondu eritu waruta wira miaka iri ngakuriha ringi warikia contract akiaga kurihwo nona tumaundu tatu nikio riu ndandikaga rwimbo riu nitakuria ndoragia ngai ciuria ngai ndoragia ukiuria no nie ni ndakinyite handu ngajia kumuria riu tondu riu ri apart from rwimbo riu ni uri nyimbo ingi kana waini wa waini rwimbo riu na ugikira asa ndinire na ngikinya na ngikira heru ngindirare kondire ndirauga riu rwimbo riu nindonire ta ndatetia ngai muno yani riu kumwira riu ngeitheria muthenya wakwa riu ngai nginya hari akirathimo giakwa kiri ni nogete riu nona riu ngiona nindamutetia riu muno ngai akihe rwimbo rungi akinjira ni wega gucoka kumucokageria ngatho gukira uria tumutwaragira mathina maitu nona ni tumutwaragira mathina maitu muno ni ndaiguite kihunjio kiu gikihunjio kanitha kwa New JCM raise your praise higher than your more than your problems nona riu ona ndirarwita uguo ni ngururekereria very soon maybe next week rugukorwo rwi YouTube
ngai andeithagie kwambararia ũgooci kũmwambararia ni kũmũcokagĩria ngatho gũkĩra ũrĩa ndĩmũtwaragĩra mathĩna makwa. Apart from kũina na gũtwara andũ mabũrũri ma na nja, nĩ atĩa ũngĩ wĩkaga? Mũno mũno ndiraga na wĩra ũcio wa gũtwara andũ nja. Koguo mũndũ harĩa nĩendaga gũthiĩ na nja rĩ, ũmwĩre agũcarie kũ? No wanjarie kũrĩa mwena wa TikTok ndĩĩtaga Njoki wa Ndegwa, Facebook ndĩĩtaga Njoki wa Ndegwa, ona YouTube ndĩĩtaga Njoki wa Ndegwa. Namba yakwa nĩ ĩkoragwo hau ũguo TikTok, on bio nĩ ĩkoragwo hau bio-inĩ. Na Njoki ũndũ ndaririkana, apart from kũnjĩra ĩjenti nĩ ahonoku rĩ, niko cua nĩ kũrĩ challenges nyingĩ mũno. Wee wĩ ta Njoki rĩu. Nyingĩ mũno. Ta he ithano. Ithano tu. Hau ndikũhena, nĩ ona nĩ nyingĩ, nĩ makĩria ya ithano. Haya. Tondũ wa mbere mũndũ nĩ okirio mwĩkĩre process, oka na passport yake anyitĩte na guoko, akwĩhokera ta agent, acoka athiĩ. Acoka rĩngĩ passport iyo nĩ yora, tondũ tũnyitaga passport nyingĩ mũno. Nĩ tũnyitaga passport nyingĩ mũno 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 mũno. Passport iyo rĩngĩ nĩ yora. Passport iyo yora mũndũ ũyũ oka kũria passport yake rĩ, no na rĩu ũkamwĩra passport nĩ ĩrorire. Yora arabu? Yora rĩu mũndũ ũyũ no oire ikinya, ũmũrini wĩre passport, na kũrini passport kwĩ goro gũkĩra kuoya ĩ njerũ. Kũrini nĩ mbia cigana? Kũrini nĩ 12,000, no kuoya ĩ njerũ nĩ 4,000. Rĩu nĩwona, ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Challenge ya kerĩ, he mũndũ ũngĩũka eke process, akũnengere document ciake ciothe na arute mbeca cia commission. Visa nayo yage kuma. Na we wĩ ta agent rĩ, tondũ wĩ wĩra rĩ, mbeca iria nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciumire. Nĩ ihũthĩkire, na mbeca cikũhũthĩka iticokaga. Rĩngĩ mũndũ okire igĩrĩra 150,000, visa yarega kuma. Ũgwĩka atĩa? Rĩu mũndũ ũyũ nĩ ekuoya ikinya, athiĩ borithi, na ũkĩnyitwo. Ĩyo na nĩ ndakanyitwo, Soni, nĩ ndarĩte thĩinĩ central, ndirĩ mũgeni wĩ memba. Ndirĩ mũgeni kũu ndĩ memba. Tondũ rĩu na nĩ nyonaga, tondũ mũndũ nĩ kĩhoto gĩake aracaria, nĩ nyonaga rĩu no wega hau ndingiuga, to mahĩtia makoragwo me aitũ ithuĩ agent. Tondũ ithuĩ tũheaga visa ihinda rĩa rĩngĩ wiki igĩrĩ, rĩngĩ nayo visa ĩkoya mweri. Nona. Na tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo na mũkoroko wa mbeca twĩta ma agent rĩ, nĩ tũrĩ mũkoroko wa mbeca. Nĩkĩo ũkoraga agent kaingĩ mũndũ oka aruta commission, visa yaga kuma, ũkũrara thĩinĩ. Na hau ha mũkoroko wa mbia nĩ ngũria. Mbona mũnaitishaga commission, ta rĩu wauga commission maybe nĩ 120, na wĩra ũrĩa niĩ ndĩrathiĩ kũruta rĩ, ndirarĩhwo ngiri icio 120, gũthiaga atĩa? Commission nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire maũndũ maingĩ, tondũ wa mbere tiwe ũrerĩhĩra ndege, tiwe ũkũrĩha visa ĩno, na accommodation pia. Tiwe ũrerĩhĩra accommodation, na wathiĩ kũrĩa nĩ ũrĩrĩaga. Ũguo onokorwo nĩ ngũtigwo na kĩndũ haha mbeca-inĩ ici rĩ, ti kĩndũ kĩnene. Koguo tũtige kũmũkua ũru atĩ nyima agent, but agent nĩ mũrĩ mbia, mũrĩ itonga. Ndikuga twĩna cio na ndikuga tũtirĩ. Ndikuga twĩna cio na ndikuga tũtirĩ, tondũ rĩu ndikuga kenjuge. No commission nĩ njega. Ga commission tondũ ithuĩ tũrĩhagwo mbeca kuma na kũrĩ. Ithuĩ tũtirĩhagwo nĩ mũndũ. Atĩ rĩu woka ngwĩkĩre process ũkandĩha. Aca. Ithuĩ tũrĩhagwo kuma na kũrĩa. Rĩu ndagũtwara na kũrĩa niĩ ngũrĩhwo nĩ mwarabu ũrĩa ndaheana we kũrĩa. No commission ĩyo rĩ, ti niĩ ti ta Soni tiwe ngũkũrehera mbia icio. Nĩ niĩ ũkũrehera mbeca icio, tondũ nĩ niĩ ndĩreka process yaku. Niĩ nĩ niĩ ngũmenya ũrĩa ũkuona mbica, nĩ niĩ ngũmenya ũrĩa ticket yaku ĩkuma, nĩ niĩ ngũmenya ũrĩa ĩkuma na ihenya, nĩgetha tũtikanjie kũgucanĩria mbeca ici waruta. Ona. Challenge ĩngĩ ya mũico. Challenge ya mũico nĩ kũnyitwo. Nĩ tũnyitangagwo Soni, tondũ rĩu ũmenye rĩngĩ nĩ ũtwarire mũndũ airport, tũthiaga tũkuĩte, nĩ ithuĩ tũkuaga document cia client. Twakinya airport rĩu nĩguo twanjagia kũmeta na marĩtwa, ngania, mũndũ akĩoyaga passport na document ciake. Rĩu no ũkinye rĩngĩ ngari ya mbere, tũrĩngĩ tũthiaga na ngari igĩrĩ, ĩmwe ĩna client ĩrĩa ĩngĩ rĩu nĩ agent. Rĩu niĩ ti niĩ ngĩrĩ na document. Rĩu arĩa makĩrorwo makĩingĩra rĩ, niĩ rĩu nĩ nguona ona document ici na ti ciakwa. Ĩmenye nĩ hatia kũnyitwo na document ya mũndũ, tondũ kĩndũ ta passport. Passport ti ta ID. Passport no wĩna passport yene, ona ĩyo na no ĩtũme ũhũo. Haya.
kila kindu nigikoragwo na disadvantage na advantage. Advantage imwe kuruta wira wa ta client ta agent. Advantage imwe ri tigo kiona kamusara. Apart from kamushara kiwira muru wira uyu ungikwagirira ri kiwira muru no before ado ma gain trust yaku ni guikara ene ikaraga ne ikaraga tondu ungitwara mundu umwe eri ri na wihokeke ri ni gukaga ingi taru ni mawira makwa nyanagirira mwena wa TikTok na ni nyonaga client ingi muno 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 na ringi he client uguthie na ku makinya na ku ri makera aratao angi ni megwika ringi ga video na gathie wenda agent ni ndokire na agent fulani uguo nona iyo ni advantage hai wekaga marketing yaku muno TikTok muno muno ndimika mwena wa TikTok na ni nyonaga comment section kwena a lot of negative comments isio diriga tena shi ene numagwo muno akorumo ne numagwo muno soni ni ugukoro ngio gwitete konuman ngia gwitire aga we nduthie yani uretia ndo commission ya 150 mathie wira wa 370 we ni wabite ugathie no na riu tu haha mugutikoragwa ati na kuringiririo ni njugaga riu ona ndicitharagia nyendaga cikare hau tondu gulf si kwa kila mtu ni niguo njugaga gulf ti kwa kila mundu Gulf diri hawe dio ni andu othe na nikio meitaga team strong ko guthiagwo ni mundu strong mundu uhuranite na thine Kenya ati athie na kuria mathina ona ma muhurani ahotaga kumiri kumiriria taru ni thine uria ndarite ndi Kenya ni ndamenyaga ona ndathie na kuria ni nguhota kuhurana na mathina mau ona me manene gukira ma guku ri at least ni nguhota kumiriria haya kiugo giaku kia mwisho kuri agent ya matari ahonoku agent aria mutari ahonoku wira uyu ni wendaga ningi witigire ngai tondu riu ungiruta wira uyu tetigirite ngai ni ukunina ciana ciene riu nie uri ingimera no metigire ngai ona muno muno ti andu ta metigire ngai tondu ngai ni onaga mundu wa mwira commission ni 150 o karuta mutware wira tiga kumwira commission ni meri ni wanite ni matatu acoke oka aruta eka process ndu kumutwara wira twara ciana wira fata wao ni wira tondu nona mundu uyu ri ndui commission ino aruta ri mbeca ici ekurutite ku ringi muciari ni ngombe anyitire endia nigetha mwana wake athie we athie wira na we twita agent ni ucio ire ni uri ire na wa mwira ni bica ya rega kuma yini riu ni ukuhorwo giboko ni mwene nyaga tondu inywe mwita agent ri ni mutwiraga turite commission ino ya 120 ri kuria kwina mawira mega na maisha mega ri wewe ka agent mbona we usiende huko okay nie ta riu hakwa ri nie ta riu hakwa ni thiete uguo ngitwara mundu ri ni menyaga maundu bari arathi gukora na ona ni njiraga andu video ini umenye wathie ndina gutwara ku tondu ni kwega na ndina gutwara ku tondu ati kwina mbeca ni uthi ugerie munyaka waku nie ndari kugeria munyaka wakwa na nikio ndi agent thaici riu thaici ndingitwarwo na undu aranire haya joki ni utwarite andu aingi muno aria utwarite ri kwi andu macokaga gukwira joki thanks ni me succeed eni magakenerera undu ucio ni hari ona hatiagaga mara complain ni hagiaga na andu magucokia ngatho ona ni ukuona mwico wa mweri waingirio kindu agakwira nie ndaga undu ingi kwira tondu ndokire ngicemania na kundu kwega ndutaga wira uyu na ngoro imwe yani ni wira wa nja ndokire guku gukinjagirira na ni ndacaritie agent uku ndu arangaga no riria ndokire moko-ini maku andehe-ri kundu guku gukinjagirira na riu nie tondu ni kwanjagirire ri ndona njokie guo njokie guoko no kuri ona andu mathiaga ukaigua makomplainire wandehire guku riu thaa ici anga ni mweri ndiri na wifi huthagira data nona riu aria gu complain gutiagaga andu no ma complain naga acio magu complain ra wikaga atia mani complain naga ri wibindaga ngiarie na wafisi kuria wafisi yetikira cenjie nyumba ri
kungikorwo ringi ni undu no he undu mundu angigerera wone ni undu serious no acenjirie nyumba no Kenyans amwe no wone ni undu tari na kuri yo riri wone ni uturika ugatigana nake no undu uria serious ri ni tutikaga action tukamenya ringi uri egucenjia nyumba kana okorwo ni undu utangihoteke ka nginya gucenjia nyumba ri uri egugicoka Kenya. Okay, na jokyo tukiaragia uhoro wa agent ri tariu nie no nyende guthie na njuke wa ofisi yaku, then my parents wakuje wakwambie Njoki, why did you take my child to girlfriend na teseka? Yes, ona dana korwo na dana horirwo thimu soni he muciari wahorire thimu akinjuria atiriri na beno yaku ndiraheirwo ni mundu na ndirerwo niwe woire mwana wakwa no kimutwara bururi wa nja wa mutwarire niki riu kiuria ta kiu ni ukiremwo ni gucokeria mundu tondu wa mbere ri nie ti nie ndimwitire niwe ungorire anjira ihe nie ndirenda na ni mundu mugima riu na nikio riu thiku ici ni njitagia next of kin nigetha riria ticket yauma ri ndahurira muiritu thimu ndimwire ndina ticket no gathi muthenya fulani ri ngahurira riu nginya muciari ngamwira riu muiritu kana mwanake waku ni arakwirite ni areka process ya guthi kundu fulani akauga ringisha gutire undu aranjirite na kuri o maugaga ni aranjirite tugakiaria na muciari ukimenyerere kuri o kumutwara no uria ringi atarakirite muciari ri muciari ringi ni yani kana hurirwo thimu ta icio soni aciari magi complain kana andu magi complain we ni we uratwarire ngania turaigwe bururi wa njana ndatigite atwira ngarigwo ngumera atia Njoki, the last question, and I promise the last and the last. We with agent, nwa tugana na this ups down, ugakua goro, ukanyitwo, ugaikio theini security ya kuwera ini oyore, ikoragwo iriku. Hey, hau ni hakoragwo he haritu muno soni, tondu riu umenye nie ringi ingikorwo ni undu tocio ri ringi nyitwo ri no hurire thimu aciari akwa ndire na mundu ingi ndure na huna loya kuheanania wage muoyo kuheanania ngaga muoyo ati ni ndimundu ingihurira thimu ndimwire soni witu nie ni nyitirwo ni undu wondu fulani na fulani na fulani ta ici ndi thiini nie no hurire aciari akwa ni o riu tumenyaga uria tugwika aciari akwa no ti loya waku ye ndire loya nie ndihe loya we ni kwiyumia nie ni kwiyumia ndiyumagia kimwanamke no riu oria ngai arathia ndeithitie tondu ngai ni arathie riu andu arite gikiro kingi ri ni nguthie riu ngite na maundu ta mau ni undu wa security tondu wira uyu witu ukoragwo wi sensitive muno ona mundu ni anyitagwa aterigiriire yani mathina ni maingi industry ini ino ya agents apart from Gulf ni ko kungitwaraga andu. Okay, ni ndoraga andu mabururi ma Gulf ndimatwaraga Dubai, Qatar, Oman, Kuwait, mabururi ma Gulf yani peke yake. Ndire ndirakinya hau ha gutwara andu ringi Canada, ringi Europe na kou tondu riu guthiaga na ikiro guthiana iguthiana ngathi riu ri ndire ndirakinya hau no ndihokete ngai mwaka uyu ri ngathira ri mwaka uyu ngigathira ngai nejo ni ekunjika wega no na mwaka uyu ngigathira watu gugatwara andu Australia ri ndukanariganirwo ni nie. Thengio muno Njoki ni gwitikira kwaraniria nani ngai arathime wira wa moko maku no korwo agent mwihokeku ni ndukareke mwana wa mundu ari no utuhe namba arafu ni muri wa ofisi ni turi wa ofisi tukoragwo haria Nairobi town hari ya Moi Avenue Commerce House Building fifth floor waingira uguo na niniä wa mbere å kuona tuhe namba ya thimå namba yakwa ya thimå nä 0745 783 861 thengi må no nä gwä tä kä ra kwaranäria naniä na mwiroreri wakwa ungo ni ukoragwo na meriririria no wende guthie nja no aigwa Njoki aratwira ti agent othe oru ni kuri ahonoki na akirauga ni muhonoku koguo waka ofisi yake ni agugucariria wira uria we urenda na ni gugutwara kuma mwena uyu wa leo tuko kwa mawe kuma mwena uyu wa mahiga kama kawaida ipo siku igururia thane.